Thutha wa gukorwo ukirikana ati motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ mathararĩte thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩu atongoria ndini itiganĩte nĩ meyumĩrĩtie na kũria ateti matige kũingĩrĩra sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Makĩaria hĩndĩ ya icera rĩao thibitarĩ-inĩ cia Kiambu na Thika, atongoria maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona ũrĩa atongoria makoretwo magĩkungio ũteti thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ na gũtiga mũingĩ wa Kiambu ũkĩrigwo no mwarie ma ndũgamano-inĩ ĩno yothe. Matongoretio nĩ mũhunjia Robert Disho wa Kiambu Clergy Forum, maugĩte motungata ma ũrigitani no marathiĩ na mbere ota mũtugo mũgarũ na ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩkana gũkũ magĩkũmithia arĩa makoretwo makĩingĩrĩra thirikari ya gavana Kimani wa Matangi. Maya mokĩte thikũ ĩmwe thutha wa kanjũ ya magavana na arigitani Kiambu rungu rwa kĩama kĩa MPDU kũgĩa na mũcemanio wa gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa makĩria ma thikũ 130 rĩu. After consultations with health officials, community leaders and several local facilities, we wish to assure the people of Kiambu County that there is no health crisis or unexplained death as reported in some media outlets. Mundu kuga gutire na ndawa ri ni atwire ni ndawa iriku aroiga gutire tondu ithuothe twathie thito twatwarwo tukerwe no ici ni ndawa kuiyurite kuu ndagitari mekuona ni mararuta wira. Madaktari wako katika hospitali hii na si wachache, na matibabu inaendelea kama kawaida. Na hiyo tukataka kuhakikisha sisi wenyewe kwa masikio yetu na macho yetu kuona kwamba serikali, je, wanafanya kazi kweli hawa serikali ya county? Ona gũtuĩka arigitani makoretwo makĩhinyĩrĩria nĩ gũkoretwo na ikuũ kuma mambĩrĩrie mũgomo wao, gavana Kimani wa Matangi nĩ agĩire kĩene mũrũgamo wa arigitani aya, akiuga gĩkundi gĩa ateti makoretwo na njama ya kũmũhaka ndoro na kwenda gũthinĩkania thirikari yake. Maya magĩthiaga na mbere, gĩkundi kĩa MCAs kuma kaunti ĩno maugĩte nĩ marathugunda mũtaratara wa kũhagũra gavana Kimani wa Matangi, makiuga nĩ aremetwo nĩ kũramata rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ithuĩ arĩa tũthurĩtwo nĩ andũ, andũ acio mangĩkua rĩ, tũgathurwo nũ 2027? Koguo handu mundu muoyo wa mundu rahutio, wi wa mundu mugima, wi wa muyuthi, wi wa mwana, oro wa impeachment guka ni undu muhuthu muno. Ukisikia mambo ya impeachment, kama mtu atasimama kanisani abishane na kusema hapana, sio watoto 130 wamekufa, ni 80 wamekufa, huyo ni mtu hata hafai hata kukua kwa kiti. MCAs ya matongoretio nĩ MC wa Golifa Joakim Njama morĩtie mũtongoria wa bũrũri kuoya ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa mwanya, makiuga ikuũ cia ciana ti kĩndũ gĩa gũkungĩrio ũteti. Mwana wa mũthenya ũmwe kana mwana mũnini okorwo ndũĩ, tondũ rĩngĩ ũthiaga private hospital, matigagwo thibitarĩ. Mwana angĩtiga mũciari wake, mwana mũnini wa gũciarwo atigagwo thibitarĩ. Koguo wenda kũmenya tũburi twa ciana tũu kũrĩa cirĩ, thiũrie ndagĩtarĩ aku ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũhakikisha kwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Kiambu arĩ we wa Matangi nĩ atiganire na ũhoro ũcio aingĩrĩra siasa. Wa Matangi nĩ tũgũkũria tiga gũthaka siasa na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Maya mothe mahanĩkĩte mũthenya ũmwe thutha wa atongoria kĩama gĩa KMPDU gũtongoria mũrũrũngano wa aikari na arigitani magĩtetia wa Matangi nĩ kwaga kũmathikĩrĩria. Wagonjwa wanateseka. Ile makubaliano yote ilikubaliana hapo awali mwezi wa Mei hadi wa leo haijatimizwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.